we mwega na ne wa itũra-inĩ rĩa Mũtũmandia kaunti ya Kirinyaga ndirakora Joyce Muthoni na nowe nyina wa Wanjohi na andũ ake mũgũnda magĩtua macani mũmera ũrĩa maugĩte nĩguo aciari ao mamarerire naguo na onao magaĩrwo macani maya no momehokete nĩguo kũrera ciana ciao. No ĩndĩ makauga thithino ĩrĩa maraitĩra macani-inĩ maya marĩhi matirahota kũgũra ngacibu ya kwĩgiria. Ambere ti mĩnoga ona mĩrimũ tũrathi tũkũthimo kila siku ũkerwo na mbebo nĩ ũndũ na wĩkĩre karatathi mbura yura ndĩngĩaga kũpenya nĩ tũraboya tu tondũ tũgĩ tũbeca mũndũ akanyua kathubu kĩroko agĩũka saa-inĩ na wahota kũigua kĩrori nĩ gĩoka thaa ithatũ na ngũrĩte ũguo ngũrĩte nĩ mbiu ibenya nginya kũu na makambuti ngĩgwaga gũcoka kũu tũracunwo mbeca ma ũndũ ũcio tũkenia yani. Nyina wa Wanjohi aratwĩra o mũthenya wa gũtua macani andĩkaga andũ matanyihĩire ana akũmũtuithia. Marĩhi ma gĩthaa nĩ maremire thutha wa mũrĩmi kuona atĩ atui nĩ mararegeria guoko na gũtua kiro nini na nĩkĩo marĩhi ma kiro mendereirwo nĩ andĩkani aingĩ nĩguo mũtui agekĩra kĩo akainũkia mũcara wa kĩrĩa atuĩte. Ndĩmarehaga kũringana na kiro iria mũndũ atuĩte na kiro tũrehaga ciringi 10 na ĩmwe nĩ gũkũringana na speed yaku kũrĩ andũ matua nginya 60 50. Harĩ atui ana akwandĩkwo tũngĩhe o mũtui kiro 40 mũthenya ũmwe o kiro ciringi 11 ũguo nĩ kuga atĩ o mũtui akũinũkia ciringi 440 ciahũrwo maita na 4 cigoka ciringi 1,760 mũthenya ũmwe. Mũthia-inĩ wa mweri harĩ mbeca iria mũrĩmi arĩhagwo kũringana na kiro iria atuĩte nĩguo ahote gũtua macani mweri ũngĩ na etiria mabataro mangĩ. No aya marauga ciringi icio 16 maheagwo harĩ kiro cithiragĩra marĩhi-inĩ matui na tondũ rĩrĩa makinyia gĩthaa kĩa ranji mũgũnda nĩ marugagĩrwo kĩndũ. Sai watuithia ũratigĩrwo gũtirĩ tũratũnini twatigara ũngĩgũra kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ ona next time ũgĩtuĩrwo ndũ kĩndũ gĩa gũtuithia so inabindi ũcoke kũbũkoberwo mbeca. Rĩu tũtũrĩte ũguo ithuĩ ndũrĩ tene yaku kanyita mbeca ũcio nĩ unacio tondũ tũtũrĩte tũboranĩtie mathirĩ ũguo mĩaka yothe. Icigo-inĩ cia Rift Valley matũra-inĩ marĩa marigicĩirie irĩma cia Aberdares, Nyambene, Mau, Kericho, Nandi, Githii, Cherangani na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkuo ũrĩmi wa macani wĩkindĩire. Ũrĩmi wa macani ũrutagia na kũharĩria mũgũnda na gũtigĩrĩra tĩri nĩ mũnoru wega nĩguo gwĩtĩkĩra mũmera ũyũ. Ũmenyereri wa macani naguo nĩ gũitĩrĩria bataraitha na thumu na gũceha nĩguo maume mangĩ mega na mahethũka magatuo merĩ na mũrũri mũtui akĩeheragia mahuti ta ũrĩa kwendekithĩtio ũtui-inĩ ũyũ. Na mũrũri nĩ ta gaka nĩ ta gaka rĩu ya ũguo no ngĩkorwo kĩrĩtio ũyũ tuĩra ta haha ũguo maya nĩ ũgũthura getha ũtige 2 leaves and above. Thutha wa gũtua macani maya matwaragwo rĩenderio-inĩ kũrĩa maitagwo mahiga-inĩ maya. Heho ya ihiga rĩrĩ ĩteithagĩrĩria macani matikahohe na oho mũrĩmi agaikara akĩmagarũraga mahuhie. O rĩenderio nĩ rĩrĩ karani ũrĩa ũthiũrũrũkaga akĩroraga kana macani nĩ mega marĩa marĩ na mahuti magathurwo na kũhĩtũkio kwendio. Mweri tũkabewa 16 shillings. Nona tũtĩmatinyi fertilizer tũtĩmarutu nginya wĩra wakwa bonus nayo ndarĩbwa nona ndarĩbwa na mbia nini tĩwĩra ũngĩruta mũrĩmi gũtĩwĩra angĩruta biũ ona ndĩngĩkorwo na kanyo tarĩu tene barĩa mba njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo angĩũka na kabikibiki ngaretha macani makwa siwezi hata. Medio makuagwo na makonia na gũcurio rori-inĩ ya macani na gũtwarwo o nginya Itinga kana Githii. Karatathi gaka nĩko mũrĩmi aheagwo rĩenderio-inĩ kandĩkĩtwo namba yake ya ũrĩmi na kiro iria endia na nĩko kamũteithagĩrĩria kũiga rekondi cia macani make.
makinya itinga mathĩagwo na kũmithio na thutha ũcio magabangwo bagiti-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩamo gĩtwaragwo thoko-inĩ ya Mombasa kũrĩa mahũragĩrwo ngengere, wa bei njega akahinga thoko. Thoko-inĩ ĩno niho haratuĩka thĩna ũrathugunĩra mũrĩmi ta ũrĩa mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua aratarĩria. Itonga inyitanaga Mombasa gũkoragwo auction, igacira ikaiguithania bei. Twathiĩ auction tutigũkĩria makakĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Gwatuĩka we gũithia bei kiumia gĩkĩ nĩwe ũkũgũra na bei ĩno makaiguithanĩria. Rĩu magĩthiĩ harĩa ũgĩciara gũcindana maracindana, ngengere ĩkĩhũrwo rĩ macani ma mũgũri makagũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Kiumia kĩu kĩngĩ makaiguithania ũrĩa ũkũgũra nĩ ũrĩkũ. Magĩthiĩ mĩeri ĩtatũ rĩ magathiũrũrũkana turanyua not more than 5%. 95% no nginya unyuo na ndwe. Kogo mbei ĩthũku kũrĩa. Ũngĩcoka ũrutĩre mũrĩmi wa majani kũ. Mbei ni world market ĩkontrolaga. Doria arĩmi mareciria mbeca ciao ciũragĩra marima marĩkũ, amwe marorota KTDA, arĩa angĩ makauga nĩ mabroka arĩa marauga matirĩ mona na maitho, no kũigua maiguaga atĩ nĩo karĩa nĩme. Tuiguaga direct iria cikuo rĩ kũrĩa cia KTDA rĩ nĩ cithiaga ũguo mbeca ikagũtũkinyĩra mũigana. Tuninĩrwo mabroka acio me thĩinĩ acio tũtoĩ kana mũtuigua tondũ me thĩinĩ wa KTDA ni ndingĩmamenya mũno. Ũngĩthikangĩria andũ arĩa moĩ makĩria arĩa athomu makĩria nĩ maroro nĩ gũkanyamũ gakoragwo ku nĩguo ciungumanĩtio. Ndiũĩ kana nĩ ũtongoria wa majani ũtakĩrĩ mwega kana nĩ thirikari itũ ĩgĩkĩonete kaũndũ kangĩ ga kũbũthĩra mbia ici cia majani kana nĩ siasa pengine. Directors na kuma kũrĩa KTDA kũrĩa brokers twendagĩria cai acio nĩmo tũrona kama matũbinyagĩrĩria piũ. Tondũ ũndũ wa mbere process ya majani kuma barĩa meka tũtimenyaga arĩmi. Kathiweke mathabu nĩ kuona ndiaga athara nene piũ ũndũ macani matangĩmba ona kĩ. Ĩni na mũndũ tani rĩu mbandĩte macani ya monde mũgũnda ũyũ nĩ wona nĩ mabure kũrĩa ndĩrĩ. Tondũ ona ni nĩngũkinya njage gĩa kũrĩa. Ĩni marĩhi ma bonus makoretwo magĩthiĩ thĩ mahinda kwa mahinda. Tondũ mwaka mũthiru ciarĩ 30 kuma 50 mwaka mũthiru 30 ndekero 45 rĩu ngakĩũria atĩrĩ gatũgĩcoka kĩrĩ gĩtagwo kĩa ngari nĩ arĩmi. Ona gũtuĩka mweri wa 10 nĩguo mũrĩmi ũyũ akoragwo etereire makĩria nĩ ũndũ wa bonus, kũratuĩka atĩ ihinda rĩrĩ no rĩo rĩmũcokagia gĩtina rĩrĩa aigua igoto rĩrĩa akũrĩhwo, itua rĩrĩa ona atanyitaga itemi kuga aca nyongerera ciringi cigana ũna. Aingĩ makoragwo makombete kũhĩtũkĩra bengi ya macani, bonathi ĩgoka noti kana kĩrĩa gĩatigio gĩgakundera mũno. Marũrũ maya manatũma amwe maroke mũgũnda na theci na macembe na gũkũra macani mao. Arĩa matamakũrĩte marauga no kwa ihinda mone kana ciĩranĩro cia thirikari cia kwagĩria ũrĩmi ũyũ nĩ igũkinyanĩra. Ona kaba tuhande marigũ alternative kwĩna mĩmera ĩrokire gũkwĩra andũ mbeca ta makondobia maretwo mahasi wonge bora bisa mase badete makandamia hasi gũkũru nditindangĩnoga. Nĩ afadhali ũgĩkũre majani ũhande marigũ ũhande mboga ũhande mĩciri na kila kadhalika nĩgetha ũhote kũgĩa na mbia cia continue with life. Tondũ tarĩu ona ndirigua andũ makiuga no maũrenge mũndũ ambe arĩme indo ingĩ kũu ngurie nginya rĩo gacokia mbia. Rĩu tũgakĩrigwo na twarenga tũtiũgacokia mbia rĩ. Kathiweke mathabu nĩ kuona ndiaga athara nene piũ ũndũ macani matangĩmba ona kĩ. Ĩni na mũndũ tani rĩu mbandĩte macani ya monde mũgũnda ũyũ nĩ wona nĩ mabure kũrĩa ndĩrĩ. Kũndĩ yuona kago kĩthoeka gĩtino kĩu kĩmwe kĩndetere 3,000 na 200 ũkeruka gũtũra na gĩkambo thĩinĩ wa macani ndĩrindĩte ku ngĩgĩa maĩ ngĩgandagwa ngacoka ngwate ciringi 75. Ndĩronire kũrĩa gwitũ Nyeri andũ makũrĩte macani nĩo nĩ mbica ya kũmakania. Andũ nĩ mathiĩ na mbere gũtua macani marĩa marĩ mũgũnda no matikauge matigũtua macani. Marũrũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ ũngĩtongorio nĩ marũrũ rĩ niĩ nĩ ndĩraigua ruo na ndĩna guoya
ati macani onao mahota kuoya o njĩra ĩrĩa kahũa gekire atia. Ona gũkĩrĩ ũguo mũrĩmi ũyũ we arauga macani nĩ mamũgunĩte mũtũrĩre-inĩ na ndangĩtiganĩria ũrĩmi ũyũ. Kuni kwenda ciario no tiguo njikaraga ni ngurĩte mũgũnda ũrĩa njikaraga na macani na ũtaũni, koguo nĩ ndithĩkĩte ona gakari kau ona nyuma nako ngurĩte ona macani. Kũrũmĩrĩra mendekithia ma kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ na ũrĩmi-inĩ wa macani rungu rwa ũtongoria wa minista wa ũrĩmi Peter Munya, haha niho arĩmi aingĩ mahocetie mwĩhoko wa kũriũkia riri wa merĩ na mũrũri. Kũngĩaga ũgarũrũku bado tũgũtũra no kombo tũtoyũka thirarĩ na nĩ tũrĩiguĩte kĩonjo riuga kana yani nĩ kwarangĩte ũrĩa tũgũteithĩka. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twetereire mũno wana tũrakinya bado tũkoria atĩ nĩguo ũndũ ũyũ ũrakinyire mũico tondũ rĩu bana tũtarario nĩ tũrenda gũkĩrĩre na nĩgetha tũteithĩke. Thirikari ĩcotheri mwena wa auction kana thĩinĩ wa thoko na nĩgetha mũrĩmi wa macani ũtigagĩtuĩke agagĩtua macani ena cati ĩthirĩte kara. Wathikĩrĩria no mĩkurukuthu, wathikĩrĩria nĩ magĩre mbebo magũrũ, wathikĩrĩria matũraga na mĩbuto na inyathana nakũ twĩkagĩra bakubĩ nguo 10 ũgĩũka gũkũ ĩnĩ ũrĩa magũrũ magandire nĩ mbura matũtingĩkĩgĩrwo athane mũtongoria ingĩrĩre President Uhuru mane ingĩrĩre. Tarĩu no andũ marakenera Munya na mwico thecerũkĩrai tũkũbana bora KPC ĩna kawa githĩ bara marigiti ndona marigiti inyumba icio thena gwinene gũtĩ kĩndũ kĩthiaga kũu andũ marĩre mbia koguo macani andũ marakene ati mekũthi kwa thirikari gũtĩ kũndũ mũkũthika mũkombia kuga mbu. Thabarĩ ĩrĩa macani mageraga kuma mũgũnda-inĩ o nginya gĩkombe-inĩ cai-inĩ ũrĩa tũnyuaga bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩruo mũrĩmi arauga rũrorwo na maitho merĩ. Nĩ wĩkĩte wega ĩna nĩ wega ũguo na thengio mũno nyina wa Njohi nĩ ũndũ wa kũreke njoke gũtuithania nayo macani. Thengio. Nyina wa Njohi aranjĩra atĩ matuagwo merĩ na mũrũri ũcio waigua akĩina naguo o ta arĩmi arĩa angĩ a macani marauga mũrũri ũcio ũgacomoka wega o rĩrĩa merĩ na mũrũri makarĩhwo o ta ũrĩa matanyĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtũma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.